Ikinya ria ruhonge rwa DCI ria guikia ngono na kuhunga mahuri acirithania igoti nene Aggrey Muchelule na Said Chitembwe nirituthurite mawoni ngurani gatagati ka andu matiganite na muno aria mari ruhonge-ini rwa watho. Mucirithania munene Martha Koome augite gutiri undu wi aramenyithitio wigie guikio ngono kwa area ya ndumiriri-ini yake. Koome erite acirithania matikagie na wagagu wira-ini wao akiuga ni nginyagia wiyathi wa igoti utio na ugitirwo. We have now an office of the DCI that has run without due regard to the rule of law, without regard to the constitutional safeguards, without regard to the fundamental human rights of a judge. Kuringana na kiama kia mawakiri ni hari watho uria ubatie kurumirirwo riria mucirithania wa igoti nene ecukirwo ciiko cia ungumania ta gukinyio mbere ya komishoni ya motungata ma igoti niguo matacukirio makinya maria magiriire angikorwo mari na mahitia no ti guconorithio king'ang'a-ini. Kũhũngwo mahũri ta mathaa merĩ nĩ matuĩkire kũrekererio matekwĩrwo rĩrĩa magacoka kana matekwĩrwo kĩrĩa kĩratũma manyitwo. Ithuĩ ta mawakiri, you must go through the Judicial Service Commission, you must then inform their bosses, and then you must start that process to prevent and to safeguard the dignity of that office. So what does the DCI do? Wakes up one morning, decides to come to the judges' chambers and arrest them. Kiama gia acirithania kihanyukite igoti-ini gutetia makinya maria marikitie gutacukio ni DCI. Acirithania aya ni mahetwo ihinda ria kuhumuka thutha wa ofici ya mutongoria wa thitango cia muingi na maabitha ruhonge rwa uthuthuria kugirio guthuthuria ona kana guthitanga acirithania aya. Which case are we talking about? What amount of money are we talking about? Who demanded for money? Who brought the money? Who was given the money? These are issues that should have been put at the forefront. These are not there. Kuhitukira ndumiriri ya Twitter, ruhonge rwa DCI ruroiga gitumi kia area ya guikio ngono muthenya wa ira ni mateithiririe hari uthuthuria wa maundu maria marecukirwo ma ungumania ona uhuthiri muru wa wabici. What was difficult to summon the judges to appear before the DCI? Kihoto kia majaji nikio kihoto gitu na nikio kihoto gia kila o Mukenya wothe. Uwi watho na utoi watho. Ona kuri uguo wabici ya thitango cia muingi ni yeheranitie na guikio ngono kwa acirithania aya ikiuga nayo ndiri na uhoro oro wothe wigie kiria kiratumite manyitwo na gutire na uria utwarite mateta o mothe kuri wabici ino. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.